Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa thitima, thirikari ya Kiambu ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũgathĩka matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo solar ofici-inĩ cia ũheani wa motungata na mĩkĩra ya bara. Nĩ matawa merĩkanĩte kũgũithia thogora wa thitima na gĩkĩro kĩnene. Kwa ihinda rĩrĩ Kiambu ĩkĩrahĩra matawa 12,000 guothe matũra-inĩ. Ona ũngĩrora ũguo no wone thitĩnji ĩhiana mũthenya na nĩ ũtukũ, tondũ matawa marĩa marĩho thitima nĩ ciũrire, nĩ ciũkire, nĩ ciũrire, tokenia ngagwathiĩ kwambata gũikũrũka. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa matawa maya, tondũ matawa maya nĩ maratũma tũrute wĩra 24/7. Tondũ wĩra rĩngĩ kĩroko no wage, wĩra ũkorwo hwainĩ andũ makĩinũka, na no wage hwainĩ andũ makorwo kuo kĩroko. Matawa maya makĩrĩkana kũgũithia thogora wa thitima na gĩkĩro kĩnene na kũrehe ũthiũ mwerũ mĩtũrĩre-inĩ na ona mbeca. Kũringana na minista wa waki wa bara na ũkui Kiambu, Engineer Newton Itofo, matawa maya marĩ na ũhoti wa gũikara makĩria ya mĩaka 20 na matitũmagĩra mbeca nyingĩ mũramatĩre-inĩ wamo. Ũhoro wĩgiĩ matawa maitũ kana ũrĩa biro ya kaunti ĩkoretwo huana ya kũrĩha thitima. Kaunti ĩno tũrarĩhaga biro ya mirioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha biro cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kana mathukuru-inĩ, kũrĩa guothe mũingĩ ũrĩ, ona thoko-inĩ, na maĩ marĩa marahũrwo kuma borehole-inĩ cia mũingĩ. Tũrambĩrĩirie na mabarabara-inĩ na borehole. Barabara rĩu nĩ tũrathiĩ gwĩkĩra matawa 9,000 na tũgĩkinyia mwaka ũyũ tũgũkorwo twĩkĩrĩte matawa 13,000 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Hau kabere Kiambu iratũmagĩra mirioni 260 kũrĩha thitima cia matawa ma mĩkĩra ya bara o mwaka. Ngirivotera Kameme TV, ndĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.